Nĩtũgũcokeria ngatho. Nĩ itũũra-inĩ rĩa Kabungerari harĩa atungatĩri aya mambĩrĩirie mahoya mao merekeire itũũra-inĩ rĩa Macang'i nginyagia Kĩnjabi kũrĩa matabanĩtie mahoya ma gũkũmithia mĩtino barabara-inĩ ĩno njerũ ya Mau Mau. Na Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩa mahoya, mũingĩ nĩ ũkenereire waki wa barabara ĩno, makiuga mena matanya nĩ ĩgũkorwo na ũguni mũnene na kũhingũra matũũra mao. Bara ĩno nĩ ĩtũkenetie mũno tondũ gũkũ kũrarĩ kũndũ kũngĩraurire mũndũ ndangĩrahotire kũinũka kana mũndũ arwara arakuanagĩrwo akaumĩrio rami. Rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa rami. Ciana citũ nĩ ciragiĩkaga mũno cigĩthiĩ cukuru, cithiaga haha cukuru ha Kijabi. Right now cirakuo haha nĩ ciringi ikũmi, just 10 bob, na mbere mathiaga magũrũ. So nĩ ũndũ tũkenereire mũno thirikari. Tondũ barabara ĩno mbura ĩrakuaga bridge ĩgathiĩ yothe, tũgakorwo tũtirĩ na handũ ha kũgera, no rĩu thirikari nĩ ĩhotete gũtũthondekera barabara na bridges ciothe nĩ irĩkĩtie gũthondekwo. Mwena-inĩ wake, mũmbunge wa Rari Mbũrũ Kahangara akiuga barabara makĩria ma kilomita 200 nĩ igũkorwo cigĩakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Rari gũgĩkinyĩria nĩ mũthia wa mwaka wa 2027. Tũgĩũka tũkinye gĩthurano gĩa 27 nĩ tũgũkorwo twakĩte makĩria ma kilomita 150, close to 200 kilometers thĩinĩ wa constituency ya Rari. Oho augĩte waki wa barabara ya kuma Kĩnjabi gũthiĩ Maĩ Mahiũ nĩ ũtanyĩtwo gũtirihwo mweri ũyũ ũkĩinĩkĩrĩra, na barabara ĩyo ĩkorwo ĩkĩguna aikari a gĩcigo gĩkĩ. Barabara ĩno gũthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Maĩ Mahiũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩka mũico wa mweri ũyũ wa February. Kijabi, especially Lower Kijabi, rĩtirĩ rĩakorwo na bara ya rami. Nĩ rita rĩa mbere kuma rĩrĩa thĩ yombirwo tũtirĩ twakorwo na bara ya rami. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabunge Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.